Mũrimũ wa mũrirũ nĩ mũrimũ ũrĩa ũkoragwo ũgomeire mahiũ na mũndũ angĩrĩa nyama cia mahiũ mena mũrimũ ũcio e ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Makĩarĩria andĩki a mohoro, aikari kuma gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Nkururu maugĩte mbere ya marĩte nyama icio nĩ irambĩte gũthũrimwo nĩ ndagĩtarĩ kũrĩa morĩtie thirikari kuoya makinya ma kĩwatho kũrĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wekire ũthuthuria ũcio kuona ndwakinyanĩirie ikĩro. Mbuzi na ng'ombe na, kama na ng'ombe wandaktari balikuja bakapima hiyo ng'ombe bakatuambia tukule, tukikula tukakonjeka, tutujui ni nini inaendelea. Wakati watu wakaendelea kula nyama hiyo imekufa. Sasa hii hii mzimu unaendelea sana. Kwa hivyo tunataka serikali tusaidie, alafu ikuje kwa hii yetu ya Nkololo watupatie ndawa. Watu wazima pamoja na watoto wetu tuko kama watu 700 hivi, lakini nikiestimate hii village vyenye iko down naona kama ni watu 200 hivi wameenda hospitali, na bado mkubwa wetu wa health akikuja huku anayewaambia bado waende hospitali na naona wataenda. Oho aikari aya nĩ maugĩte gĩcagi gĩkĩ kĩna aikari makĩria ma 800 na ti othe mangĩhota kwamũkĩra ũrigitani, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ĩyo hamwe na thirikari nene gũtũma arigitani gĩcagi-inĩ kĩu kuona mũrimũ ũcio ũrathiĩ na mbere na gũtherema. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.